Ndĩrenda kwarĩria mũirĩtu wakwa mwendwa Betty. We nĩwe mwana wakwa wa mũico gũciarwo harĩ arĩa angĩ, nĩ ũndũ wa ũguo ũrĩ wa hakuhĩ mũno na niĩ ngoro-inĩ. Gũtirĩ mũciari wagĩrĩirwo nĩ kũgerera ruo ta rũrũ ndĩragerera. No nĩ atĩrĩrĩ Betty, nĩ wendete Ngai ũrĩa ndakũmenyithanirie nake ũrĩ o kairĩtu kanini. Ndĩramwĩra o ũrĩa we ũngĩamwĩra ũmũthĩ korwo wĩ haha. Ũyũ nĩ wendi waku Ngai. Mwagĩire ndũgũ na Ngai kuma wĩ mwana mũnini mũno. Nĩwe watongoragia arĩa angĩ kwĩhinga kũrĩa irio na gũthiĩ kesha kuma ũrĩ wa mĩaka 2. Wathire na mbere gũthathaiya Jehova hamwe na andũ arĩa angĩ o nginya ũkambataga kĩgongona-inĩ wĩ mũnini. Twaikaranirie nawe o wega wĩ mwana mwathĩki, ona kinya wagimara ndwagarũrũkire, no wathire na mbere gũtuĩka mũtumia mwĩtigĩri Ngai. Nĩ wathomire wega cukuru wa mũthingi na wa secondary o nginya ũgĩthiĩ college gũthomera ũtangathi. Nĩ ndirikanaga rĩrĩa wanjĩrire atĩ nĩ ũraigua nyĩmbo iraina thĩinĩ waku. Nĩ ndakũringĩrĩire tũhoe na tũcarie Ngai na mahoya. Niĩ ndacokire ngĩkwĩra atĩ nĩ ndaiguithio na nĩ ndona ũrĩ na kĩheo thĩinĩ waku. Nĩ twathire na mbere gũcaria Ngai, na kũrĩ mwaka wa 2009 nĩ wambĩrĩirie rũgendo rwaku ta mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Ngai nĩ ahũrire mũhũri atĩ wĩna kĩheo na ũtungata wa kũmũtungata na njĩra ya gũkũrathima rũgendo-inĩ rwaku rwa ũini na njĩra nene mũno. Nĩ akũheire mũgambo mwega wa kũmemerekia ngumo yake thĩ yothe. Rĩrĩa Mwathani agũtheremirie, nĩ wanjĩrire hurũke ndige kũruta mawĩra maritũ. Ũgĩkua mũrigo wakwa wa kũndungata na kũrũgamĩrĩra mabata ma mũciĩ wakwa. Nĩ wandutire kuma gĩcagi ũkĩndwara mũciĩ wa Runda Nairobi, kũrĩa ndaikarire nawe nginya rĩrĩa niĩ mwene